Barũthi wa Thayũ TV. Ũngĩrorera gũkũ rĩu niĩ ndĩ gũkũ igũrũ, ndĩ first floor. Ndoka kuona ũrĩa nyũmba ĩthiĩte na mbere. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia thabarĩ. Wona gũkũ guothe nĩ kũhũre plaster, rĩu gũkũ kũrĩa gũtigĩtio rangi, gũkũ no icicio itigarĩte. Na by the way tũcokerie ngatho mwene ndirica, tondũ andũ aya matũtũmĩire, kana mũndũ watũtũmĩire mbia cia gwĩkĩra ndirica, nĩwona rĩu ndirica nĩ irĩkĩtie kũhagĩkwo. Ũngĩrora kũndũ guothe nĩ ũkuona kwĩna ndirica rĩu. Ĩtigĩtio gwĩkĩrwo icicio, no maũndũ maya mangĩ mothe mathiĩte marĩkĩrĩire, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wĩra wake, nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ. Haha rĩu to nginya hakorwo na ka balcony, ka balcony nĩko kau. Ndĩreciria ĩno nĩyo master bedroom, nĩ nene mũno makĩria, na ĩna nginya kĩoro haha ũguo thĩinĩ. If you check you see. Rĩu gũkũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũhoro, gũtigarĩte o handũ hanini mũno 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 makĩria, na no wega gũkiuga atĩ ũrĩa ũngĩhota gũtũnengera PVC twĩkĩre ceiling kana ceiling ĩngĩ ya mũthemba o wothe, rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa thaa ici tũngiuga ũtigarĩte. No nĩwona wiring nĩ ĩrekirwo, wiring complete, wiring nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkwo, wiring very complete. Tume kũu tũke na gũkũ, haiya, hena kabarikoni na haha, very good. Ũngĩrora haha rĩu nĩ ũrahota kuona wega, nĩ ũrĩhotaga kuona gũkũ rĩu wega, nĩwona nĩ gwa itang'a. Ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona nĩ kũndũ gũthaka mũno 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 makĩria, nĩ kũndũ gũcaka biũ. Yes, you see, wona rĩu ũngĩrora harĩa thĩ rĩ, tũke na haha ũguo, ĩrĩa nĩ septic nĩ ĩrĩkĩte, hena cioro igũkorwo harĩa. Yes, ona ũhoro ũcio igũrũ wa septic, na rĩu maũndũ magakorwo mahana na mũna that. Tuma na kũu tũke rĩu kũrĩ haiya, ona ĩno no bedroom. Bedroom ĩno nayo rĩu haha hatikĩrĩ na nginya wardrobe. This is a wardrobe. Ndirica nĩ njĩkĩre mwena ũyũ, nĩ wakĩona na wiring ĩgakĩrĩkĩrĩra wega, tũtigĩtio ceiling. No tũrathiĩ ngĩra na gũkũ. Rĩu gũkũ nĩkũ? Reke tũtue no kũndũ, nayo no rumu. Aya, ũngĩrora haha nĩho itangi rĩrĩkoragwo hau igũrũ, na haha hena mũrango wa kuma na nja, na ndĩreciria haha nĩho engineer atwĩrĩte hegũkorwo na tũ stairs tũgũkorwo tũkĩambata itangi-inĩ. Ĩni, reke tume na kũu. Rĩu ngũria nyuma igũrũ, nĩgetha rĩu nyambe njikũrũke. Nyambe herũrũke gũkũ. Rĩu gũtigĩtio gwĩkwo finishing gũkũ thĩ, no mĩna nĩ gũkũhũre plaster already. Ĩyo nĩ ndirica. Yes, nyuma na gũkũ igũrũ, nyambe njoke rĩu na thĩ. Aya, good. Ĩno nĩ table room. Nĩ nyũmba very spacious. Wakĩona hau rĩu haha kwa rangi nĩ hekwĩiga. Aya, ũgĩcoka ũingĩre na gũkũ nĩkuo kwĩna kĩoro kĩa Isaac, kĩrĩa tũroiga nĩ kĩoro very spacious. Nĩ kĩoro kĩa mũndũ gwĩtwo Isaac, kĩoro very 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 spacious. Nĩ wakĩona rĩu nĩkĩo wakĩu. Kĩoro kĩnene mũno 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 makĩria. Now, aya tũingĩre na gũkũ. Na gũkũ ndĩreciria nĩ riko, no nĩ gwĩciria gwakwa, ndĩreciria nĩ riko, ĩĩ rĩrĩ rĩhana riko, ndĩreciria nĩ riko, no engineer nĩ agakĩnjĩra, ona gũkũ nĩ kũrahanĩte kwarĩkĩrĩra, nĩ kũrĩkĩtie gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo, ndiũĩ ndaririkana ũrĩa gĩtagwo. Haya, gaka nĩ kariko by the way. This is kitchen. Kitchen, kitchen, kitchen. Nĩ ĩyo ĩyo. Aha. Rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo ũhana atĩa? Nĩwona bed we table room ũrĩa ĩno ĩ nene. Rĩu ndeka mathabu haha ũguo, hena gĩtĩ hau ũguo, hau ũguo, hena nginya dining. Oh my goodness. Alright. Okay. Ũguo nĩguo rĩu gũkũ kũhana. Rĩu ngwĩciria ndakwĩra ĩno nĩ septic, nĩ ĩrarĩkirio nayo, septic nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩka. No tũrathiĩ, irio indo iria mũratũma nĩ itũteithĩtie na njĩra nene mũno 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 makĩria, na rĩu ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ tũhotete gũthiĩ gatĩna kaigana ũna, na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Rĩu ngwĩciria nĩ wona mũciĩ, mũciĩ rĩu nĩ kũrĩka ũrarĩka. Ũngorwo rĩu nĩ wambia kuona dalili ya ũrĩa finishing ĩrathakaria nyũmba ĩyo. Yes, gaka ndiraririkana tũrageta gatũ. Tũraini tũtũ tũracorwo he ũndũ getagwo, ũngĩona mũndũ wĩ hakuhĩ no anjĩre tũraini tũtũ tũretwo atĩa. Nĩwona he kaũndũ, he ga face kambĩrĩria kuonekana thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ĩgathaka we. Kũrĩa to nginya gũkĩmotwo rangi, mũndũ wa Ngai, to nginya kũmotwo rangi, no na thĩ tũgũtiga tũkĩrĩa tũu. Rĩu ngwĩciria nĩwambia kuona kaũthaka fulani kareyumĩria, na very soon nĩ gagũkorwo gakĩyumĩria na njĩra nene, tondũ rĩu ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ũrakorwo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na nĩndĩramenya very soon ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. O getagwo key, ĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrahũrwo key kũrĩa thĩ, tũraini tũu nĩ key, nĩ key ya ndũĩ. Haya, nona no ĩragĩa ũthaka, ũngĩrora rĩu nĩ ĩnyoroketio na igũrũ wega biũ, na ndĩrakwĩra mũciĩ ũrĩa ũroima haha wacha tu, mũciĩ ũrĩa ũkuma haha nĩ mũciĩ mũthaka mũno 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 makĩria. Reke tũgĩthiĩ ũguo. Mikate tano, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza, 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 waweza yote. Nilikuita, Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kweli waweza, Ukanipa nguvu na tumaini, waweza. Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Unayefanya viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea, Mungu wa muujiza.